mwena umwe urenda tigiti wa kema kia DCP ongerenda tigiti wa kema kia UDA ndoigo gutondu nomination itire iragikwo nitugukorwo tukimenya maundu uria megugikara tugithianga gucia kiumia giki gikinyikirira maundu maya megukorwo me matheru na no ndina mundu wiyumiritie kuga ni umwe wa aria mangenda tigiti wa kema kia Jubilee gite kia Ol Kalou giatigirwo kiri utheri thutha wa mutino wa gikuo na kuhuruka kwa uria wari mũmbunge David Kiaraho riu kamiti ya ABC nirikitie gutangatha nekoiga gĩthurano gĩkĩ gĩgũikorwo gĩgĩkwo mweri 13 mweri-inĩ wa mũgwanja twi haha nigetha tumenye cioneki cianyu tumenye mũngenda gwĩkĩra andũ a Kalou atia na tondu tutigũyũka twambĩrĩirie ndetoro ũguo reke twambĩrĩrie na ngeithi twambĩrĩirie na muthuri uria wi haria mwisho na ni njui arenda tigiti wa kema kia UDA tugeithie no twire maritwa maku. Thank you very much. Maritwa makwa ni engineer Peter Njoroge wa Mugo kana PM. Itura riakwa ni Rurie thiini wa constituency ya Ol Kalou. Yes. Kuma itura ria Ol Kalou ward ya Rurie na kuu nikuo njiarĩirwo nikuo thomeire thukuru itagwo Manyata Primary School. Kuma hau ngathie high school ya Nyandarua High School na kuma hau ngithie University ya Nairobi ngithomera wira wa engineer na ndarikia ndauma university ndatuika engineer gicoka o kuu guku gwitu Ol Kalou na ni ndutite mawira maingi ni ndutithanetie mawira maingi na aikari a Ol Kalou maguteithiriria ukuria wa matura macio. Mamwe mawira maria urutithanite na andu a Kalou maundu mamwe ungigweta ono tari giti-ini kia MP uge ni tutwaranite haha na haha na haha ungigweta maundu ta mariku? Thiini wa itura ria Ol Kalou tondu ni nyendete githomo muno ni ndeithĩtie ciana nyingĩ ũhoro wa gĩthomo. Nĩ hete ciana nyingĩ bursaries na ngamahe scholarships na ona amwe ao arĩa marĩkia gĩthomo ngamoya na ngamethera mawĩra amwe kinya ona ngamandĩka ta ũmwe mwanake ũrĩa ndanathomithia nĩwe ũndũgamĩrĩire kambuni yakwa ya biacara iria ndutaga. Koguo nĩ nyendete mũno gĩthomo na wĩra ũcio nĩ ndutaga na nĩ kuma tene o rĩrĩa ndarĩkirie gũcoka kuma university. Asante sana. Karibu engineer. Thank you. Ndĩna engineer ũngĩ onake ndĩrenda tũgeithie. Thengiũ mũno Gatonye. Wa mbere nĩ kũgeithia athikĩrĩria meroreri a Kameme TV no nyende kũmwendera wendi mwega njoke ndĩmwĩre marĩtwa makwa nĩ engineer Wilson Mwaniki Kĩgwa njiarĩirwo itura rĩa Kandutura kũrĩa Kaimbaga na muciĩ gwitũ tũrigainie na primary school ya Kandutura no rĩrĩa niĩ ndathomaga ndĩarĩ kuo koguo twathomeire Kaimbaga primary school ngĩthiĩ Nyandarua high school ndarĩ mbere wa engineer ũcio waria mbere wakwa kĩrathi na koguo ngĩcoka ngĩthiĩ University ya Nairobi gũthomera engineering na ndarĩkia gũthoma engineering nĩ ndacokire ngĩanjia kũruta wĩra gũkũ Nairobi na ngĩcoka University of Nairobi ngĩthoma degree ya kerĩ koguo ndĩna masters no makĩria ũguo rĩ kũrĩa matũra-inĩ no nyende kuga niĩ ndĩ mũikari gwakwa mũciĩ kũrĩa njigithĩtie nĩgetha ngĩtuĩke ndaciarirwo Kandutura no rĩu ndombũka ndiathire kũnene ndokire hau Mũiri harĩa Ol Kalou ward nĩ hakuhĩ na bara na hau ũguo nĩ njikaraga na aikari acio wega mũno. Wa mbere kĩndũ kĩa mbere ndamekĩire nĩ kũmakonektĩra thitima ndoka hau tura rĩu rĩothe ona ũngĩũka he thitima ikoragwo wonaga tarĩ tũnyũmba tũrũgamĩte o mũndũ wothe nĩ akonektirwo thitima ngĩcoka ngĩenja maĩ gwakwa andũ othe a itũra rĩu kuma rĩrĩa ndathire hau manyuaga maĩ makwa for free ndiĩ ndamarĩhia maĩ na no makwĩre na koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno tondũ itũra rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkoretwo tũtikoretwo na maĩ ma mĩberethi na gũtirĩ kũragĩa. Ũndũ ũngĩ hihi Gatonye tondũ harĩ handũ itanakĩrĩkia ona niĩ nĩ nyandĩkithĩtie andũ aingĩ mũno mawĩra ona ũngĩthi bengi icio cirokire hau Kalou nĩ nyandĩkithĩtie anake nginya mawĩra ma supermarket all over na gũteithia the mbeũ njĩthĩ ĩkorwo na skills nĩgetha mandĩkwo kũndũ kũingĩ marĩa icio nĩ marĩa njĩkĩte over and above
gukorwo ndio muikari wako. Actually to ne nguhe kanya ga gwitamburukia kioneki giaku abokinyo hau. Thank you. Nigetha tugeithio ni muthuri uyu gwitwo Kamau Ngotho tugeithie. Thank you gatonye. Yes. Wambere ni ngatho muno ni gutwita thini wa show ino yaku. Na tucokeria Ngai ngatho no ndo wa muthenya wa muthi. Ngeithie eroreri othe a Kameme muno kuma kuria gwitu Ol Kalou cigo ndiria ithano Kaimbaga Karau kurugitwo Ruriĩ Mirangine na Kanjuĩrĩ ward ndamageithie othe ngĩũka rũcinĩ ngiuma Karau ri kũrania na njamba ya njĩra no mwaka gũkinyerie ngeithi ciayo ĩtagwo Ngũngũrũ kwa andũ rũcinĩ kuma thaa 9 kuma Karau makireho taoni mena ngĩ gwĩtagwo Gacina nĩkĩo ndauga no mwaka nginye thimũ yakwa ĩratinda geithia gatonye koguo mamenye ngeithi ciao nĩ ciakinya. Kamau wa Ngotho ri nĩ njamba ĩkũrĩire Karau wa mbere njiarĩirwo Karau aciari akwa nĩguo ndĩrauga niĩ ndĩ hybrid ya Ol Kalou. Mami aciarĩirwo handũ hetagwo Tumaini kwa mũndũ hetagwo wa Mbogo wa Mĩgate. Baba aciarĩirwo handũ hetagwo Matura ĩyo nĩ Rũriĩ ward cio nĩ ward igĩrĩ. Niĩ ngaciarĩrwo Kaimbaga ward ngarererwo Karau ward. Koguo niĩ ndĩ roko ĩrĩa ĩtagwo roko mwana wa kũu gũciarwo na kũrerwo. Ngacoka ngatungata ta MCA wa mbere wa Karau ward na rĩo gũkinya nĩ tũgũkĩaria maũndũ twaneka ndĩ MCA na nyingĩ 2022 nĩ ndarũgamĩte na andũ Ol Kalou makĩnyitĩra mũno ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa MP tũgĩcindana na mũtigaire na Ngai amũhurũkie kĩaraho ngĩheo kura 20,000 na kura 20,000 na kĩndũ hau. Koguo nĩ njokagĩria andũ Ol Kalou ngatho mũno tondũ monete kĩoneki gĩakwa no gĩtiakinyanĩire. Okay. Karau constituency gatonye nĩ very unique. Okay. Tondũ aingĩ nĩ ciana iria ciaumire Nyĩrĩ, Mũrang'a, Kiambu aciari aitũ mayoka magĩceto mĩgũnda-inĩ ĩyo nĩkĩo ũkoraga kwĩna uniqueness ĩyo. Okay. Na generation itũ rĩu nĩyo ya mbere kana ya kerĩ ya kuga ithuĩ tũrĩa tũciarĩirwo gũkũ tũkarerwo gũkũ tũgaikara gũkũ. Okay. Tareke tucoke he engineer na kiuria kĩrĩa ndĩrenda kũria na nĩkĩo ngũria athuri aya angĩ othe. Why you? Why now? Thank you very much Gatonye. Oria ngugĩte niĩ nĩ thomeire gĩthomo kĩa engineering na hĩndĩ ndaumire thukuru university nĩ ndutĩte mawĩra maingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ njĩkĩte projects cia gwaka barabara sponsored nĩ thirikari, project major cia thirikari cia gwĩkĩra maĩ, cia gwaka sewage project, cia gwaka demu, cia gwĩkĩra thitima, cia gwaka hydropower. Nĩ ndutĩte mawĩra macio maingĩ bũrũri wothe na thutha wa kũgĩa na experience ĩyo ya kũruta wĩra bũrũri wothe nĩ notĩte atĩ unfortunately ndirĩ ndaruta wĩra project icio nene ndirĩ ndaruta ona ĩmwe ĩ Nyandarua na kana ĩ Ol Kalou constituency. Na ũndũ ũcio ũgatũma menye atĩ ũkũria wa matũũra ũdipendaga na representation ĩrĩa ĩho tondũ nĩ ngĩthiĩte kũndũ kũingĩ ngona project nĩ ciũkaga na kũmuona ngaruta more than one big project ici cia sponsored nĩ thirikari ngarigwo ici nene ciagaga gũka gwitũ nĩkĩ. Na nĩkĩo rĩu ndĩrutĩire ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ ndĩna ũmenyo ũcio, ndĩna ũgĩ ũcio, ndĩna experience na ndĩna ihinda na ndĩna energy ya kũruta wĩra ũcio, ya kũpush maũndũ kuma thirikari-inĩ na kinya ona propose possible projects iria cingĩhota gwakĩka kũu gwitũ tondũ bũrũri-inĩ ũguo ndutĩte wĩra nĩ ngoragwo ndĩ involved na design study cia kwanjia projects na kinya gũci implement gũciaka. Koguo ndĩna experience na nĩ njũĩ tũngĩka politics njega cia kũ negotiate na arĩa tũhete
thirikari ĩrĩa tũhete mbeca citũ ĩtũmanĩnjĩre no tũhote kũrehe projects njega thĩinĩ wa Ol Kalou. Ũratwĩra arĩa marĩ mbere matihotaga negotiation ĩyo? Nĩguo hihi ingĩciria tondũ mĩaka ĩyo yothe tũgĩikarĩte kuma twagĩa wĩyathi, kuma rĩrĩa thirikari itũ ya kenjirie mĩaka ta 60 mĩthiru-rĩ, tũngĩkiuga nĩkĩ gĩtũmĩte kwage kũgĩa na project major thĩinĩ wa itũra rĩa Ol Kalou kana ona thĩinĩ wa county itũ ya Nyandarua. Ũcio nĩ ũndũ wa bara. Ndĩrenda ũtwĩre maũndũ ta maigana ona marĩa ũngĩtua your priority. Wĩna ndagĩka ta ingĩ, o mũndũ wĩna ndagĩka ithano, koguo wĩna ndagĩka ta ingĩ igĩrĩ. Yes. Ũndũ ũrĩa ingĩkĩra priority mũno wa mbere nĩ gĩthomo. Thĩinĩ wa county ya thĩinĩ wa constituency itũ ya Ol Kalou, thukuru iria nyingĩ kwanja cia secondary schools nĩ day schools, na ũndũ ũcio no ndĩwĩkĩrĩre mũno wa improve gĩthomo, quality ya gĩthomo thĩinĩ wa day schools, tondũ majority ya ciana citũ cikoragwo day schools. So ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twanjirie gwĩka KCPE, niĩ ndekire KCPE ya kerĩ, na kuma hĩndĩ ĩrĩa KCPE ya mbere yekirwo kinya hakuhĩ mwaka ta wa 10, Nyandarua district nĩyo yatongoragia. So it means ciana cia Nyandarua nĩ capable. We have good, twĩna genes njega cia gũkorwo na andũ mangĩhota kũnyita gĩthomo. No harĩ ũndũ hihi wekĩkire thutha-inĩ, tondũ ta rĩu ũngĩrora results wonaga especially day schools ciana nyingĩ nyitaga D- na E. Koguo harĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ kũu nĩkuo ciana citũ nyingĩire. Ũhoro wa mathibitarĩ nĩ tũgwĩkĩrĩra mũno, na ũhoro also wa agriculture, tondũ Ol Kalou andũ aitũ aingĩ nĩ arĩmi, marutaga wĩra wa ũrĩmi, na koguo nĩ tũkũ make sure atĩ kwĩna facilities cia improve ũhoro wa ũrĩmi na improve the fact that warĩma indo iria warĩma nĩ ikũhota gũthiĩ thoko wega. Koguo ũhoro ũcio nĩ ngwĩkĩrĩra mũno, na nĩ ngwĩkĩrĩra kinya ũhoro wa thitima, tondũ kwĩ macigo maingĩ mũno, kwĩ icigo nyingĩ mũno thĩinĩ wa gũtarĩ na thitima. Tareke itanathiĩ he engineer Kĩgwa, he thĩna waiga wa gĩthomo. Ciana itira oiga ona mbere ciekaga wega no itireka wega. That's a problem. Thĩna ũcio ũrehetwo nĩkĩ in your view? In my view, thĩna wa ciana kwaga perform wega nĩ ciagĩte mentorship. Mentorship ĩgakorwo ndĩrĩ ho, na gũkaga kinya facilities njega cingĩ attract ciana. For example, gwĩ thukuru rĩngĩ facilities ti njega mũno, koguo ciana cigakorwo onacio cio nyene ti comfortable, na hihi gũgakorwo gũtirĩ na effort ya kuonia ciana ona iria ciĩ kũu day schools citũ atĩ ona thukuru icio nĩ njega na andũ no mahĩtũke me thukuru-inĩ icio. Koguo nĩ twagĩrĩirwo mũno nĩ kũ-focus, na ũguo nĩguo ngwĩka, nĩ ngũ-focus mũno na ciana na day schools nĩguo cituĩke attractive kwĩ ciana citũ kũu within constituency itũ, na kinya ona andũ a kuma constituency ingĩ mone atĩ kũu gwitũ Nyandarua no gwĩ thukuru njega, gwĩ thukuru imanĩnjagwo wega, na nĩguo ona na kwagĩa na andũ aingĩ marenda gũthomera Nyandarua, noguo gũkũgĩa na market nyingĩ ya indo iria tũrĩmaga. Tareke thiĩ harĩ engineer Kĩgwa, ngĩcoka harĩwe nĩ tũkwaria ũhoro wa funding ĩrĩa ya gĩthomo ĩrĩa yumaga kũrĩ thirikari nene, tondũ nĩ gwatũmwo ciringi 95. So eyo ndio ũkorwo mbũi atĩ, I mean it could be no ikorwo beyond him. Na ngatabe tuigue engineer Kĩgwa, thengiũ mũno. Your priorities. Kĩũria gĩaku gĩkũrĩtie why now? Yes. Ingĩenda gũkũririkania Ol Kalou ti any other constituency, either in Nyandarua kana anywhere in Central or even in the Rift Valley. Nyandarua is a unique constituency. Wa mbere nĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na maũndũ maingĩ mũno. Rĩu no challenges nĩcio ingĩenda kwamba ku address iria twĩ nacio. Twĩna youth aingĩ mũno, andũ aya mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno matarĩ employed, matarĩ na njĩra ona ĩmwe ya gũthondeka kĩrĩa menakĩo. Ĩno nĩ resortete issues ciĩgiĩ drug abuse,
ugakora ringi ni maranyua njohi muno ku matũra-inĩ na ino ni issue imwe ingĩenda ku address as a priority uria tungihota gwika a skill set and the young people makorwo na skills cingĩmahotithia kwĩĩkĩra maũndũ mategweterera kwandĩkwo all the time. Koguo ni ingĩenda ku empower TVET institutions iria ci around na njĩra ĩmwe ya gwĩka ũguo rĩ tondũ twĩna TVET ĩmwe tu harĩa Rũriĩ rĩ no nyende muno makorwo nĩ tũrama sponsor magathiĩ gũthoma skill based courses. Mũndũ okorwo nĩ plumber, electrician, beautician, okorwo nĩ mũndũ wa gũthondeka thitima, mawĩra macio mothe ma moko na tucoke tukorwo na njĩra ĩmwe ya ku make sure atĩ nĩ tũraranĩria na mbeũ njĩthĩ na thondeke system ya kũmarĩria nĩgetha wa mbere mambe metĩkĩre ona wĩna degree nĩ ũra-require a skill to degree ya gĩthomo only a skill nĩgetha ĩhote kũmahotithia gũtuĩka mũndũ useful. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe very important. Kĩndũ kĩngĩ ingĩenda kuga challenges ingĩ twĩnayo kũrĩa ndĩrenda ku address specifically nĩ brokers. Tukoragwo twĩna ũrĩmi wa bata mũno na andũ a Ol Kalou ona Nyandarua yothe nĩo mahũnagia Nairobi, Naikuru ona kũrĩa kũngĩ. No rĩu ũngĩthiĩ kuo nĩ ũgũkora ũkĩa a real poverty. Na nĩ andũ mena irio no ti ũkĩa wa nda nĩ mbeca tondũ mbeca marĩma kũrĩa nĩ megũkĩrĩa waru na nĩ megũkorwo na iria no brokers igoka gũkũ gatagatĩ. Koguo nĩ ngwenda ku focus na ũrĩa tũngĩkorwo na institutional framework ĩrĩa ĩngĩthondeka okorwo nĩ societies iria twĩnacio in the rural areas cigakorwo ikĩgũra iria na mbeca ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ waru twethe ũrĩa tũngĩka value addition o kũu nĩgetha anake na airĩtu aitũ mahote gũkorwo magĩka maũndũ macio ona aciari aitũ makorwo mena kĩndũ mangĩkĩra mũhuko. Tena nĩ called deposit ya NCPB. What happened? Depo ya NCPB ĩrĩ okuo Ol Kalou. No currently ĩratũmĩrwo mũno bataraitha yarehwo no nĩ ĩkomboretwo nĩ andũ a biacara tondũ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmĩtũmĩra pasi. Na ũũ nĩ thĩna ũmwe mũnene mũno nĩ kuonania rĩngĩ hena mwenya haha wa gũthondeka ũrĩa tũngĩhota andũ aitũ marehaga indo citũ kũu na ikagũrwo na bei njega na controlled price. Kĩndũ kĩngĩ kĩagĩrĩire gũthondekwo na kĩrĩke na nĩ kĩanjĩtie nĩ processing ya waru nĩgetha citige gũtwaragwo ciĩrũ cigatwarwo ciĩ value added. Ona no cithigwo kana citinio chips kana ithondekwo mũtu maũndũ marĩa mekũgiria twendagie indo mũgũnda-inĩ tũkendia na value ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ gũkorwo na challenge especially ya waru hegitu makonia meho ona rĩrĩa matuĩkĩra ikonia rĩtinio rĩcoka rĩkambererwo kĩwaru kĩngĩ kĩnene gũkĩra karĩa kanini. Rĩu ona ti ndusura iguaga nĩ kata. Koguo gakoragwo na waru ingĩ nyingĩ gũkĩra karĩa gathimĩtwo nĩ thirikari. Haha hena gap tondũ thirikari nĩ yagĩte ku enforce mawatho marĩa magĩrĩire gũkorwo kũu. Koguo no nyende kuga ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũragĩthĩnia farmers. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. So ũngĩka atĩa nĩgetha thĩna ũcio ũthire? Wa mbere nĩ ku sensitize andũ tondũ ithuĩ no ithuĩ tũkoragwo twĩna brokers among us. Ti atĩ nĩ andũ a kũnene maumaga kũnene. Kĩndũ gĩa kerĩ gwĩkĩra ku make sure atĩ kwĩna watho ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha indo ta icio cibuatwo the right way. Tondũ nĩkĩ gĩtũmaga ndathiĩ nduka-inĩ ngũre cukari na kilo ĩmwe nĩkĩ gĩkũgiria ngũre waru na kilo iria ciagĩrĩire kwa nĩ 90 kana nĩ 50 kana nĩ 30. Koguo priority ciaku nĩ gĩthomo mawĩra na ngirigaca na makĩria ya ũguo icio cia drug tondũ nĩ ũndũ wa mental health ya andũ aitũ tondũ ũguo marakorwo magĩte mawĩra na nĩ mathomete rĩ mena challenges ya mental health mũndũ agaikaraga agĩcokagia na ũgakora ciana nyingĩ kũu cina challenges ya mental health nayo nĩ kwenda addresswo globally. Jigue mũndũ gwĩtwo Thengio gatonye wa mbere rĩ eke tumenye period ĩrĩa tũrathiĩ so 8 months by election itũ ĩgekwo July bunge gabunjo mweri 3 gentlemen saya aratakwa rĩ mararia ta mararia horo wa span ya mĩaka 5
obunge wa gucagura urathi o mieri mugwanja ona kwi mundu ajerire ona ungikorwo wahikia mutumia na gukorwo akureheire kana no akorirwo araukite nako ke haria mbere koguo span ino ya mieri mugwanja ri wita mubunge ri niki kiungika that is unique. So ureciria matingihota gwika maundu macio maraiga within the time? They can't. Afu koi maundu gia mararia horo wa agriculture ni devolved. Cause most of this legislation magweta horo wa legislation shika wa Senate. Takarwe ni arehete horo wa packaging former senator horo wa packaging ya waru na kugeria guthaka na value chain ya waru. I'm an agricultural economist by profession from University of Nairobi. So if it was all about agriculture, I think I would school them. My engineer aratakwa. But mubunge wa Ol Kalou no hayo role ya mubunge wa Ol Kalou for 8 months. Wayo ni kiu wayo no ukoroge consider. Ye number 1. Mheshimiwa Kiara horia twacindaniite nake. For 3 terms wikindo kia tumagashoke muno. No heani wa bursary. And I credit him as he rest. No kwi maundu tuonire we have politicized bursary geko kiuteti urari woyu ndukuyo bursary urari muno wakwa kayo nyingi wa mbere twina cukuru cia day secondary agwetire there are 39 of them in Ol Kalou constituency kuingira uguo I'll collect data mwana wothe awe formu wina fatana bursary atware mucii maihurie icokio cukuru ofisi yakwa ikoyaga fomu kuma shukuru magathi makarora. The only qualification that you need ni ati we muike kula Ol Kalou. Okay. To scrutinize shikahitokio gutire kwara dola ini ringi eke basari citwaro mashukuru tugwithie fithi kwe jamba yo ya kiharu irarihia 500 tamu ona Kalou taru go shukuru ta okiga secondary kwa deithitie ciana cigana we pay 7,500 per term. Tungihota gutwara bia shukuru tugwithie school fees tutironaga ciana bara cikiinuka mande ciana cirahingurite on Wednesday ningithie town ndirakoria ciana na uniform cikiinuka. So the first priority ni kuhakikisha mwana wothe wa Ol Kalou constituency we day secondary school aikara shukuru and our primary school by extension. Number 2 wikido na nijua President Ruto ona ena PhD he ando ahitirie muno Dekora ina transition ya ciana kuma grade 6 kuthi grade 7. Ni wakorirwo na thina wa transition. It was almost the first 2 weeks it was 40%. Magithi magitindika ikinya 60% mweri ni uthire ciana citirathi cukuru. And it was only one reason. Ciana citira ina uniform. Okay. Akirogama on national television akiwate mwana athi na uniform arekira grade 6 athi grade 7. Nako wiki ndukigana nagia ciana na uniform thini wa shukuru mwana agithi na uniform yari na grade 6 to grade 7 gukumenyekana kwao ni kuo thina ukirire ni ndeuga CDF yakwa mwana wothe we day secondary school day primary school ukarikia kiganio gia KJSEA KJSEA Kenya Junior Secondary kiganio kio kia grade 6 magithi grade 7 we shall give full school uniform from those classes from grade 6 to grade 7 all the guteko makania kana o ni ale hota kana public todo uganthukania atia nigetha todo kuria ciari matakire na kwi muciari akwihota no tugite we equalize waciari ahota kugura mweri yagia na in excess 1. Okay. So we'll give every grade 6 going to grade 7 in Ol Kalou full school uniform. Hiyo ni priority yako number 1. Okay. Number 2 ne thitima ri maraugire Ol Kalou constituency niguo maugite we have a coverage of around 65%, which I highly doubt. Yes. It's around 50-55. Following up on rare kugoretwo na story cikaugwa ati mundu nginya andu ara matehetwo wira wa guthi kufuatira thitima arambagathia akira mundu he gicogo nigetha guteithiririe. We want to get rid of that. Andu maheo thitima toni right yao. Okay. The first thing is take out the map out kumenya kuria gutari na thitima ni ne joy already toni like take campaign joy matura mara matari na thitima. I know all of them that the whole of Ol Kalou constituency. Okay. So my wish will be following up to hakikisha thitima omodo by the end of 8 months at least we have at least 70%. Okay. Priority number 3 hiyo ya gatatu tuothe tutithie oh heane ya gatatu security. Yes. Security. Yes.
town ito nirakura, most of our towns are growing. Ol Kalou town nirakura. Mashagine kwena wishiwa mahiyo. We need to beef up security in our town. To strengthen nyumba 10. Tutikame politicize. Tudonye kuna ndo maenda politicize nyumba 10 ndo siasa ishi. Okay. Tirado mero mathima yake campaign. These people are very good people. Ni andu wega muno. Magiro marore urangiri wa matora. So security how. Na university digetiga yo no gihoya gatonye. University na ore gifuatira mieri nana. President Ruto ria turariri kwimase ya mheshimiwa Kiaraho. Araugire na gatuhe 1 billion ya university. Okay. As a MP to policy budget policy ni rekore na budget ka hituka taigirite ri ni ngure ikoragwo ngirora to ni maratuma andu a guku ground gwika campaign ri ndi moragia ni mwekira billion iri imwe thini wa budget ya Ol Kalou ketobe tutithie ndaigwite kara ni mwaheo 1.6 billion ya cia thitima dio kana ni cia giukire no tukwamba gutithia tugicoka engineer ni nguka hariwe he kiuria githomo na mweshimiwa yaroiga no mwage kukinyaneria maundu macio murauga ati tondu ihinda ni ikunderu na kiuria kiria ngwenda gukuria ni kwirorera andu Kalou matiga expect maundu manene gutie na ihinda uguo niguo nageria kumena kana atia no ni ngugiuka ni tuguthi na bena gucokia ciuria icio na tugucokia ciuria icio o mundu na kindu ndagika ithatu na reke twambe tutithie o hanini twamukire ndumiriri imwe kana igiri na uratwirorera thini wa tabarira ino iria gukinyagira kuhitukira Kameme FM na Kameme TV. Urerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Gatutu gaka tariki 6 Mei kayo ka murimi tugakorwo tukirunga ciegie kuongerera faida urimine wa ngurwe kuma guthura breed iria ciagireire irio iria ciagireire ona kumenya uria ungihurana na mirimo tukiaraniria na Laban Kafiro General Manager Farmers Choice Limited Josephat Smolo murugamiriri wa non-ruminant section State Department for Livestock Development thini wa Ministry of Agriculture and Livestock Development Dr. Regina Kamohu uria ni lecturer wa Food Nutrition and Dietetics Kenyatta University. Ndukahe tukuone tabarira ino ni kwambiriria thaa 2 cia hwaini tukirunga ciegie urimi wa ngurwe guku Kenya ceceni-ini ya Kameme TV. Pork Power, Pork Safi, Life Safi, Farmers Choice, Timeless Joy. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapple aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma dhai komisia hwaine ginya thinashara. Ni mweje. It is Reremboka O'clock. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya nderute bwomboko. Na rwe boka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Joanna. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Naguo muthenya wa Friday tugakuwa kendo giothe. #
Cocktail Friday! Wekangoma! Haya, ke tucokererie na o ringi na ni ndereti na andu aria me amwe aria meyumiritie makiuga no mende gutungata andu kore mwena wa Kalou na uririkane ici ni ithurano cia mweri 13 mweri wa Julai gwiciria nominations ni kahinda-ini gaka turathii actually kaundu kau ni tukuria nigetha tukorwo tugimenya o kiama kireka nominations muthenya uriku nigetha hihi andu mabe makihariria na njira iyo na thina wa studio ndina Samir kama Ngotho uyu arenda tigiti wa kiama kia DCP ndina engineer Wilson Kegwa na akaenda tigiti wa kiama kia Jubilee na ndina engineer Peter Mugo na akaenda tigiti wa kiama kia UDA na actually gukite hariwe engineer Mugo ukukoretwo wa gweta ndeto ya githomo na uria ungenda ku improve githomo ndirenda utwire undu ucio ungihotekeka atia angikorwo thina ni funding ira yuma kuri national government na andu aingi makoretwo makiuga thirikari nene nditumite mbeca ndikoretwo igituma mbeca cia kuigana hende turone ciringi 95 igitumwo cia maundu ma kurugamirira murutwo na school operations gwicira atumirwo ciringi 93 ciothe irari kindu wa 90 something so andu makoiga ona thina hihi ti kuria mashinani thina ni haria nationally if thina ni nationally ni gwiciria thina wa githomo ni kaundu ke beyond you ucio no ndo wa mbere Ngotho aroiga maundu maria mureranira mutingi mahota na mieri 10 gucia ni 15 months to be fair no bunge igagifunjwo before that yes okay thank you bwana Gatonye na eroreri aitu uhoro wa funding ya githomo ni ukoretwo utari utaguthie wega biu but undu ucio ndungituma turemwo tondu thiini wa watho wa CDF CDF ni ri mbeca na ni allocated a good percentage no cihuthirwo no horo wa ku improve mathukuru maitu koguo ndatwika mubunge ingitwika mubunge wa Ol Kalou kindu kimwe nguhuthira wega muno ni CDF na CDF tungimihuthira wega tutakutwika ati ni mbeca cia gutongia contractors kuma na nja tuhuthire andu aitu aria meku niguo you know the little money again a big impact koguo undu ucio ni uguteithia ku improve uhoro wa githomo na ku improve facilities iria cie mathukuru-ini maitu the other thing role ya MP ni link ya andu aria arugamirire na kinya national government koguo maundu maria challenges iria cikuo kuria mashinani tutigutiga gucigeria gucisolve ati tondu ciekuo no tuguthie tukiraga thirikari ati haha hatirathi wega na ni twagirirwo ni guthondeka koguo tondu kwina issues na issues icio itithiraga na nikio gukoragwo na MP undu ucio ni tuguthi na mbere na kutindika ni wacoka woria uhoro wa ati maundu macio turauga matingikika kana uhoro ucio ndirauga ndungikika thiini wa ihinda riu twina rio bunge bwana Gatonye na erori itu na thikiriria itu ucio niguo thina uria munene thiini wa bururi witu thiini wa history ya bururi uyu tondu atongoria matieciragia uhoro wa miaka mingi ya bururi tariu ingitwika mubunge ona ndwike mwaka umwe ni gwika maundu maria mothe ngukorwo ngibanga ni foundation ikoererwo ni mundu uria ungi uoka thutha wakwa koguo tutingiuga ati tutigwiciria uhoro wa Kalou miaka 50 kana igana eguka ati tondu tutigakorwo kuo foundation niyo ni maundu maria mothe tugwika igukorwo foundation ya guthondeka miikarire na you know uikari wa andu a Ol Kalou koguo gukorwo ati no mwaka umwe turaruta wira ucio ti undu ungigiria ndute wira na hinya ta mubunge
Okay, nä tondå kä bakä kä vision to that beyond yes, yes, yes. Okay, tareke ngårie kä rä gä kä nä tuge ona nä wathurwo wä mũmbunge wa Karau wa kä ama kä a UDA nä gå koretwo gå kä rwo MPs arĩa me mathurĩtwo na kä ama kä a UDA ona hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩreka maũndũ matagĩrĩire na ndoria kä rä gä tondũ no agweta maũndũ ma representation matikoragwo na mũgambo na matiugaga hahaca makoragwo o hĩndĩ ciothe kuga yes kuga yes ũngĩcokia kĩũria kĩu atĩa tondũ andũ no mecirie hihi mongerera thirikari mũmbunge ũngĩ egũthiĩ gũtuĩka mũmbunge wa yes o tarĩ makoretwo ho yes. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra aikari itũ a Ol Kalou niĩ itua rĩakwa rĩa gũtuĩka mũmbunge wao na kĩama kĩa UDA nĩ strategic nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kĩama kĩa UDA thirikari ya UDA nĩyo ĩthurĩtwo na nĩyo ĩna mbeca citũ nĩyo ĩna hinya na nĩyo ĩragaya mbeca citũ na ngũkorwo ndĩ mũmbunge ti wa UDA Nairobi ngũkorwo ndĩ mũmbunge wa kũrĩa Ol Kalou koguo ndigũkorwo ndĩ mũmbunge wa kũ represent kĩama Nairobi ngũkorwo ndĩ mũmbunge wa kũ represent aikari a Ol Kalou na nĩkĩo ngũkorwo ngĩhota gũikara metha-inĩ ya maũndũ ya matua marĩa matuagĩrwo Nairobi ngatetera andũ a Ol Kalou nyingĩrĩte ndĩrenda kũingĩra bunge na kĩama kĩa UDA tondũ UDA nĩyo ĩrathana na ngamenya atĩ ndĩna gĩtĩ kĩu na kĩama kĩrĩa gĩ thirikari-inĩ nĩ ngũhota kũ-negotiate wegega gũkĩra ko ndĩrathira kĩama kĩngĩ. I get you. Na kĩrĩa kĩu nĩ ngũria heshimiwa yake no ke still njoke kĩũria kĩu tondũ naigua kandaigua anja wega nĩ ũreciria no ũhote gũkorwo wĩna mũrũgamo waku ũreganĩte na kĩama angĩkorwo thirikari tondũ thirikari na UDA nĩ almost the same thing tondũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩragĩathana angĩkorwo thirikari nĩ ĩratindĩka policy ĩtarĩ njagĩrĩru kũrĩ andũ arĩa ũra-represent nĩ ũrona ko ũngĩkinya handũ wĩ mũmemba wa kĩama kĩa UDA kuga ca kana kuga ũndũ ũyũ ti mwagĩrĩru nĩ ũrahinyĩrĩria andũ a gwakwa ndingĩ hesitate kuga kwĩra kĩama gĩakwa atĩ ũndũ ũyũ ũrekwo kana ũyũ ũrathiĩ ti mwega ndingĩtigĩra na nĩ ngwĩra kĩama tondũ ũndũ ũcio njũkĩte kũrũgamĩrĩra andũ akwa a Ol Kalou ndiũkĩte kũrũgamĩrĩra kĩama njũkĩte kũrũgamĩrĩra aikari a Ol Kalou. Okay. Yes. Tareke kiuria giki nakio njurie aheshimiwa eri nyambĩrĩirie na mheshimiwa Kegwa. Thirikari nĩyo ĩna indo nĩyo ĩna resources for wakahinda nĩ tũkoretwo tũkĩrwo Mount Kenya nĩ ĩtige kũrorio mũng'ethanĩro-inĩ mũkũhota atĩa gwĩka maũndũ marĩa mũrauga mũkĩoyaga andũ a Karau mũmatwarĩte kũrĩa kũngĩrwo nĩ mũng'ethanĩro? Thengiũ mũno Gatonye no nyende kwamba kwaga gũcokia kĩũria kĩu nyambe njokie kĩũria kũrĩte tũtanathiĩ break kĩũria kĩu kiuma kĩa kana he maũndũ ingĩrĩkia kahinda karĩkũ ka mwaka ũmwe tondũ nĩ mwaka ũmwe ihinda rĩrĩ nĩ kunderu ihinda ti kunderu kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkunderu no nga meciria ma mũmbunge ũrĩa ũngĩkorwo ho tondũ ihinda rĩrĩa twĩnarĩo nĩ rĩiganu rĩa gũthiĩ gũtetera andũ aitũ nĩgetha makorwo magĩkinyĩrwo nĩ indo iria ciagĩrĩire gũkorwo kuo. Kĩndũ kĩa mbere ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa maingĩ ndagweta hau marĩa ndĩrenda gũkorwo ndĩkĩtie by August next year gĩthurwo rĩu rĩngĩ. Wa mbere nĩ ndakwĩra kwĩna issues cia unemployment ti thirikari tu yandĩkanaga. Koguo rĩ no nginya ngerie kwaria to thirikari yo thi njethere andũ aitũ acio na mwĩstere nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ngwarĩtie ũhoro wa skill set ku develop skill sets skill sets icio citira develop nĩ thirikari ĩrĩa ĩho kana ũrĩa wĩho nĩ ũraheana vision na gwĩkĩra framework ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha foundation ĩrĩa yagĩa rĩ ĩhotithie andũ acio othe meke atĩa makinyĩre kĩndũ kĩrĩa kĩmagĩrĩire tondũ andũ acio anini ingĩhota gũkorwo ndĩmekĩrĩire thitima kwao mĩciĩ-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno anake arĩa mena skill okorwo nĩ welder to nginya athiĩ agakombore gatuka
haria center egwikira indo gwaku oko gatonye no enda gucinirwo kindu eguka gwaku hwaini atumia maumira meguthi kwa neighbor mathondekwo njuire kana ndwara na macoke rucio magathi kiama kana ukoni kanitha arenda guthie koguo matirari kwa guthie kuraihu kindu kingi tukoretwo nakio challenge na ndikio ngwendaga kugweta hau na icio ni indo tungihota tondu mbeca icio citire budget-ini ya thirikari okorwo ni ta digital divide kwina challenge tari ungithie area ya kuria gwitagwo Harambe Ngorika na hau uguo he ka area kena thitima no gatire na network ya Safaricom kana Airtel iyo ndirari kwa nyine miaka 3 ngegathi kwaria na Safaricom nguthie kuona ndimere na ndimatware mamenye itura riu ritire na network nigetha andu aitu mahote gukorwo na no menye ciana iria twina cio tha ici mawira applications ciratumirwo online hatiri undu ungi twagire gwika ni kwamba kurora maundu mari ungika atia ungika okorwo ni uhoro wa drug abuse budget yo ina na kada ndiri mwena uyu ni ruhonge stio rwa thirikari ni rwa thirikari no rwina ndikio nguragia ndurona wi MP wa mugithaniro kahange ko no ritu wa kugutha mirango yo hau niho ndiroka ya thirikari he undu ngwenda gukwira hindiria turaina thirikari ya Jubilee he maundu maiganona mekitwo wega na ni marutirwo na macio ni maundu mamwe ngenda gukugwetera mbere wa gucokeria kiu wa mbere ciana citu cie thukuru ni ciaheagwo education insurance edu afia edu afia ni yeheririo tari ukuria Karau JM tha ici he kana keho kaunikire kuguru haha kiero-ini kana kaunika haria Mpasenga gatuire gaikarite thibitari tondu muciari wake ndai na SHA na gutire na edu afia no korwo ni kwariri kana kau kangi athondekirwo oria kurathia na mbere gatwaro thibitari gathondekwo koguo icio ni indo imwe tungithie thie ndetere na mbunge aria angi mone logic yo nduriku yo ndu ucio undu ungi koguo hau oiga nikio gutetera SHA ti SHA gutigirira ati act ni ya githomo ri ni hekirwo ciana ni ciekirwo na insurance citige gukoragwo ati cirarira na SHA ya muciari tondu aciari aria turari uhoro wa SHA ri mena challenges riu tugicoka kiuria giaku kiuria giaku kunjuritie drone we ugithu uhoro wa MP wa mung'ethaniro na indo ciena thirikari ne he gukorwo na nditi ya guthi kugutha mirango o ya thirikari iyo thengiu muno na hihi andu Akarau mage maundu maingi ni gukorwo ni wa matwara mung'ethaniro-ini ni ngwenda gukwira kaundu kamwe currently ni vice chair wa cukuru yetagwo Silent High School na ni nie chairman wa infrastructure cukuru iyo koguo ni ithuĩ tura discussaga mbeca icio ciraheanwo cia cukuru iyo cia university ni twaheirwo milioni 100 ria 10 na itutumirite 10 no mbeca ici tiaheanirwo ati tondu mubunge witu ari mung'ethaniro mubunge witu ari Jubilee no ni athire akimenya uria kuruta wira na thirikari na daumire kiama arari Jubilee aligned na mwaho ndari aligned wa president ndari aligned reke nyambe ndiramutetera no guthurwo athurirwo actually MPs ona vote yake akuhi othe ya Jubilee tiga hihi wa starehe na angi maiganona othe mathurwo mathire makoretwo makiruta wira na thirikari so are you telling us ukuhuthira all strategy wathurwo ni ugucoka thirikari nguheanaga example ndauga atiriri ona vote yake yari no ndetikirire Rigathi Gachagua ingatwo we mwenyewe no urore recordini ona utiodi ndenda gukwamba gukuania handu hau tondu twerirwo kimario icio ngatwirire ari murwaru actually ati ni hari ari atari koguo ndahotire kuvote hau ni he ukiverify wo no undu uria wina bata ni atiriri wathurwo wi mubunge wagire guthi ku represent andu aku wagire gwitigira ati guthie gwe thirikari no ti ati ni uthamire gwe thirikari nduri urajokeria kiuria mheshimiwa no tabo kiuria kiu ndugathi kwa ngotho ngurege atiriri acha ngotho abotige nyambe ngurio Kenya bethi haha kiwa ni thirikari aya kibarodu na thirikari acha nguregia ndurona andu Akarau mangiguthura wi MP wa mung'ethaniro tondu kema ka Jubilee gekire mung'ethaniro andu acio ni mathiĩte mung'ethaniro-ini na mahota kurwo ni indo iria ci thirikari-ini tondu we wi MP wa mung'ethaniro no hako no ritu wa guthi kugutha mirango ya thirikari hatire no ritu ke ngurie
Mũmbunge wa Ol Kalou athuritwo niki a represent interest cia andu a Ol Kalou kuri thirikari na guthiko mamathira indo kuma gwi thirikari. So ugucimatha atia wi mung'ethaniro-ini? Ugucimatha na njira nyingi muno. Wa mbere utigirire budget ya indo iria ciothe ciagiriirwo gwikirwo, okorwo ni ta mbeca icio iragwetirwo cia guthondeka university ciho budget-ini, okorwo ni bara iria ciothe ciagiriire, tondu kwina bara cigana ona cirugamite, ta riu Ithagani ni yagire kuma Ithagani ithie nginya haria hetagwo Kanyiriri ikiritwo rami. Uroiga gutiramakania mũmbunge kana wa mũng'ethanĩro kana wa thirikari, it doesn't matter? Gutiramakania tondu riri na ni ngwenda gukwira uguo kuraringana na we mũmbunge wa muthemba uriku kurugamirira indo ciake cia muingi. Tatiga ni nguka hari engineer nigetha acoke kaundu kau no twambe tuthie ngoro. Thank you Gatonye. Gatonye ndamba kumaka ndonanga debate ino ri anga no ni ndimo ng'ethaniro ndirona ithuothe andu twina ni andu a thirikari kigwa ndiraigua anga there have been allegations na hau nto ikinya wa mbere allegations cia ati Jubilee mundu candidate witu wa Jubilee ni planted toru wa kwa igwa mheshimiwa Kigwa ri arauga ati aguthi aingira akuta wira na thirikari ni ri o ira turang'ethanira nayo nake ndimwire andu aya Gatonye hau no nyende ndanauga uguo ni wega tugerie ndaguthi wamuria wega ati ugatiriri ni nguthi kumatha indo iga kwi thirikari-ini. Okay, we ugacimatha ku ngwihurie na nyambe njuge horo wa capitation njoke ngwihurie ni ati mheshimiwa engineer nake ugatiriri ati ni abandmit maundu matirathi wega githomo yet ena belief ya gukorwo akiingira guikara na Ruto kiama-ini kia UDA arauga ndiratongoria githomo wega ugatuika we candidate wayo na ndimwire haha to turari ni ndari official his successor Rigathi wa Gachagua Ruto niwe alpha na omega wa thirikari ndugithi kumwira ona cabinet ministers gutiri undu mamwiraga he dictates everything ko washagwo na UDA you will toe the line where on the left or the left right capitation ugira ha shiringi 95 thirikari iraheana shiringi 95 no mheshimiwa kwenya ni Ol Kalou are andolaini andu ngiri 3 mayo ngiri milioni 3 cikaheana ho within one sitting kuruta wa kiongo misplaced priorities besha cia uka gutuhonga ciho ni ndari mbere north by election bia ciitiro thirikari ora thiwa mahuraga ithuri makiwa ati matumira milioni 600 gwika by election ya mbere north. This government has misplaced priority na mundu wina bata na ukuria wa ati ciana citu ari horo wa githomo ndangikara thi auge ati ndaingira kiama kia UDA to ithukite githomo igathukia health system icio maragweta ithukitie piu. We only need a change nigetha tuhote kurainisha maundu mau aniko ndauga ati you cannot promise anything under Ruto's government guti kindu ngi promise andu police field no reke njuihurie kiuria giaku kiwaria what will I do weri ni honderoka ungithurwo wi MP wa DCP iria ni opposition iri na indo iria urabatara utware Kalou cie thirikari-ini mirango ukahingura atia kengwira Wednesday muthenya ucio wari Wednesday to dikuimasi ya mheshimiwa Kiaraho methorugamire hau mbere akira president watwiriire farafara ino kigweta farafara icio ithatu on Wednesday Friday gazeti ya Friday ciari gazeti ni gazetted. Okay, tugika ndari kiama kia UDA kiu kiama 2022 tugithikinya mweta wa economic forum hari Borosat tukigweta horo afara ya VI yoragweta uthie umiririe gathie ngurika ganjite Ithagani Moses Kuria marari kuira mheshimiwa Moses Kuria na PS Bogwa marauga ati farafara ni guturwo ni takamu wa ngothori wira wakwa ri koragwo kuga ni murauga murenda gwaka within these 3 months to ndari mbere maundu matengerio thitima cigekirwo turi kayaga andu aya mageka colonial villages maugite ni magutuhe titles we will ask for them within this period tona ho ni marenda kura ri hano tumanyitite ndiera gutumira twikire twi national television no tumanyitite uguo so they will implement some of these things within the 3 months tugukorwo tugitengerania haho mekire thitima we will be calling them out rucine muthenya na hwaini tayo fara ture mauga ati ni magwika tendering it's a very long process tugumitindika tuhakishe ni maundu mau mothe tukamira mugioka guku muratwirire fara ino ya Ithagani tutikuhenio ringi
akamwira mwikite mucemanio turenda bara ino. So you don't have to be in government to get services. Raila atuire opposition na kwa watu ragwakagwo na hau no tufirite na Rigathi ni acoka akauga atire nie ni ndamuhoya munjohera ndo murima to twaingirire thiini wa thirikari tutari na ngari itu. Mudavadi na kuraira nini arehire mheshimiwa Mudavadi ni andikite MOU Wetangula makiingira thirikari nari na MOU. Kingi Amason Kingi mundu oradio kura cigana ari nayo MOU. No ithuĩ Gĩkũyũ twatwarire kura citu milioni 7 tari na MOU. Afu njire tucoka thiini wa thirikari yo na kiama kia UDA. Okay. It's a long con. Tareke toigwe engineer tumahe kanya ga gucokia. Gathoro iga tungiuga ni he maundu mangihinga. Ucoke ukorwo wi kiama kia UDA tondu kiama kia UDA ati raiga gutikona democracy ati you toe the line ati ona murugamo waku ndungikorwo wiho. Bwana Gatonye no nyende gu correct Bwana Ngotho ni njugire ati utongoria wa Ol Kalou ukwenda mutongoria visionary ni twikite experiment ya utongoria wa ngiuga firebrand atia na Gikuyu miaka 60 kuria Ol Kalou tugakorwo maundu maingi ma uteti mokaga kurugirwo Ol Kalou. Okay. Ni tuĩ kinyona hindi ya JM, ni tuĩ he hindi kinyona hindi ya Moi ikingi cia thitima ciarutirwo kuu tondu ni twarega guthura mũmbunge uria late President Moi endaga na ona kinyona hindi ya Jubilee hindi ya UDA ya formagwo the first elected member wa UDA athurirwo Rurie against Jubilee hindi yothe the ruling party yari Jubilee. Okay. Riu ni tukinyete handu tukona ati itura ritu ria Ol Kalou ni kuo tuhuthiraga ni ta nasari ya gukuria ciama ingi gwikira andu a kundu kungi ngumo at the expense ya uthii wa na mbere wa Ol Kalou. Na nikio ihinda riri turenda kugia na mũmbunge wina interest ya Ol Kalou, ti mũmbunge urenda gukuria ambitions cia mundu ungi kana guka gukuria kiama kingi ariganirwo ni andu a Ol Kalou. Riu ni tugite ati actions iria tugwika will be on our self interest. Tugwika maundu maria maratuteithia twathie kwa thirikari ya His Excellency President Ruto tu negotiate nake aturehere fara ciakwo cikare kuu tondu president ndari fara ciakwo gutire kundu citingimunyo icoke icieherio kuu. Koguo ni tukinyete handu riu tuhuthire ta riu Mheshimiwa Ngotho ni aria uhoro wa Raila na maundu kuria arugamirire na Ngai ahurukie ngoro yake wega. Ona Raila Odinga every time immediately kwagia githurano tondu ndakihotire anegotiataga na thirikari na nikio kwina development kwa thirikari. So obviously it is no brainer ati thirikari ni koragwo na influence yo kuria is supported. Tungituika ati Ol Kalou hingo ciothe tuguturia thirikari na firefighting ri tugacetori tukurie Kalou itu. Okay. Koguo ni urona hena uguni magithura MP wa kiama kiria gi thirikari hena uguni every time na tariu thaici ri hindi ya general election aikari a bururi wothe all constituencies mundu athuraga MP wa kiama kiria areciria nige guthondeka thirikari. No riu hindi teno ya Ol Kalou kwina by election ri it is no brainer kumenya ati tondu hingo ona mbere ya tariu ko ni 2027 ni turauga ati andu riu tukorwo riu turaheo arguments ta icio nake hindi o maybe no hote ku understand ni atia marauga no thaici ri na ni tuwi kiama kiria gi thirikari ni UDA ri ni ta kuheo kigeranio no kaheo anja wina marking scheme umake no ucoke ogwe. Koguo ni gwenda kwira andu a ciama iria ingi ciroka thiini wa Ol Kalou ati riu andu a Ol Kalou matikwenda experiment iyo twikite ya miaka iyo 60 ya gutura ati opposition ya thirikari ya jagia Ol Kalou
na nikio Ol Kalou gwithutha gunya our constituency and even our county is marginalized. Uria introduce ni njugire gutire project major iri yakwo kuu tondu kuu wira uria turutaga no ku posi thirikari. Tareke ngorie kiuria giki nigetha tuthie hari ya heshima yake uroiga ni wega andu a Kalou mathure mobunge we kiama-ini gia thirikari yet o thirikari ino niyo irerwo ni agite kuhingia ciiraniro maita maingi na kundu kuingi muhiano ni hatwire heranirwo bara yumite ithagani igathie ngurika igathie kanjuire ni twire iranirwo angikorwo thirikari o ino niyo yeranire ciiraniro ici na andu aingi ni makoretwo makiuga uhoro wa ciiraniro kwaga kuhingio ri so iha difference ya gukorwo mwe thirikari ni kana mutare thirikari ni if angikorwo maundu mothe ni tutafanya hena difference nene muno bwana Gatonye na maundu maria mekuo ground kwina wira thirikari iraruta na kwina wira thirikari ikuruta na ndaingira kuu ndi mubunge ni tori kurarutwo Kalou taru kwina farafara ya handu hetagwo Kabazi Road ka center ke hau farafara yo gathie na kuria githima niguo nyitane na Kambazi farafara yo contractor o farafara no cio ni wira urarutwo na andu aria marauga gutire wira urarutwo no mathie mone ni wira urarutwo amwe ni heshima ya gweciria matiumite tokoro matiumite kuu tondu ndirakirigwo atiriri taru kuria ndirari kuo irari tondu ndirari kuu ri ona kwirami yaitirwo maybe like within this week for that road on a blocked tondu turahuthira diversions tondu ni irakwo it is going on na undu uria wiho ndirauga ni atiriri ona maundu macio matekitwo ri twaingira thirikari ni tondu ni twi bururi witu president ni ari hinyari ni meguko na mieri na tigarite farafara ndingiakwo Gatonye na mweri umwe no yanjio na thi na mbere njugire thina witu wa meciririe itu hihi ni do we think about go set foundation niguo maundu mathie na mbere undu tariu maburi maria mathiite na mbere ri mathiite na mbere ni undu wa foundation yaigirwo ta miaka 50 mithiru koguo tutiagirirwo ni kuga ati tondu turathurwo tutuike mubunge mweri umwe mwaka umwe ri ati ru tutiagirirwo ni gwiciria uhoro wa Kalou miaka 5 eguka kana miaka 10 yes koguo wira ni urarutwo ni uretikira uguo okay ngwamba gucokia kiuria kiria kiagiriire wa mbere ndienda gukwira kurari na projects irathia na mbere cirekagwo ni mheshimiwa Kiaraho cia CDF no nyende kuga atiriri project icio iratumagira mbia cia muingi to mbeca cia CDF ni cia muingi na mbeca icio project icio citingia abandonwo ndatuika mubunge wa Ol Kalou koguo ni tuguthi na mbere tondu mbeca icio no ithuĩ turutĩte igoti na cikaneanwo tarĩ ciake cia gwaka matura maitu undu ungi ingĩenda gutheria na niguo kwagĩrĩire kũmenyekana atĩ foundation ya kĩndũ nĩyo very important na hau tũkugĩte ũhoro wa kwaria na thirikari to nginya ũkorwo wĩ thĩinĩ wa thirikari nĩgetha ũheo indo cia thirikari ĩyo nĩyo nyende gutheria ũguo wa mbere wina budget ya kindu gitagwo CDF ni uguthondeka uyo tifara ndirario horo wa fara riu ndagika ino ni uguthondeka maundu ndiramba kwaria horo wa mwaka uyu umwe mwaririirie ni gwika maundu maingi muno oko ni ciana kurihira cukuru ku make sure ati andu matigucoka gutwarwo handu tari ikimumu mariheagwo basari mundu ari kwao ke mucii na ciana iria very needy cia identify cia nacio form 1 kana haria turanjiria guthoma cithome nginya university tondu ciana icio nicio cikaruta thina mucii ucio otherwise cingikorwo tugucihe mbeca nini tamu iyo ingicingatwo tweka maundu meri mwana ucio ni ate mwihoko na ni twateanga mbeca cia muingi aya uhoro wa gwakwo ni bara no nyende kuga atiriri thirikari tha ici ni rugamitie bara ĩyo mugwauga ndimionete nie personally no ni nyorete matinga marugamite haria Siranga between Siranga na guthi haria Marani ni matinga marugamite kana ni bara ĩraka ni matinga ni marugamite na macokire riria matinga kurugama tikionereria wira wa ngwe kwa biaka riu uria ngienda kuga ni atiriri matinga ni mokire hau no bara ĩyo ni ga section kanini muno tondi
fareo mwena kuma hau Siranga yukite kaumira haria Mumbi igerete kwa late mheshimiwa Keraho na governor ikaumira hau Mumbi na mwena wa Njororoko ni njake no ga section kauga kuma hau Siranga mwena wa Njororoko ya Kiruri ni akitwo na haria mbere thiini niho hambiriirie no haha ga section gaka na niko gakunyitithania andu a Maran a Pasenga a Siranga nigetha makaumira raithi okorwo ni teo ya Ithagani iyo ngugite mbere fareo ina spy igiri spy mwene ya kuma hau Ithagani yoke Ngorika wakinya Ngorika ri no ikuruke Kabazi ikuruke na kuria Kianda yumire fara ya Nakuru Nairobi highway na no icoke yambate igere kuria Kanyerere igere haria hetagwo Nyaituga yambate Kanyerere yambate Kanjuiri icoke yumirire Kanyerere yanyita hau ri andu a itura riu riothe ni maritwaraga indo ciao girigiri status ihana atia thaisi ni very bad ndirakwo ni mundu iragwetirwo ira riu yes okay na ndukadunye mathaa tondu mathaa makwa ngani marathii ugu reke nditetere munene aya mundu ndirageria kumwendekeria ciganĩire no gĩthi na mbere tathi na mbere ũrĩkie riu niguo ngugaga atiriri yes those are link roads no he undu tukwaragia uhoro wa cukuru na ni tugwetirie uhoro wa university tari university yo ya Nyandarua ri besha icio ciatuikire ni igukari twagirire kwanjia na iria twi nacio iri uthagikeno okoro iria cirerirwo citiekiretwo budget-ini ri nie ndaigira mbunge ni thie nyone munene wa treasury ndigirire besha icio tondu statement yothe ya president kana ni muru atia ikoragwo iwatho koguo ni yagirire statement yo itigirirwo ati ni twaheo besha iriku besha icio tondu besha icio bilioni imwe ciatuikire cingioka hau citwo hau Ol Kalou ni yacenjia completely na ni twakorwo na university na ciana citu ni access aga university without any challenges hari ukiuria ndienda gucoka kiuria kiu no ukiuria kiria nguritie ni tutuire twiragwo MPs aria matari aligned na thirikari ni ho nguragia no mako no ritu wa kuingira o kugwe thirikari he undu mubunge uria wi thirikari ni ahota kuhingura mirango raithi gwiciria kau niko ngugucokeria mubunge ucio tari aligned na thirikari ena opportunity nene muno ya gwikirwo maundu ona gukira uria wi thirikari tondu wa mbere ni ekwaria tugutumira njira nyingi kwaria muingi-ini kwira muingi uria kurathi ti kwega guka media houses ici tuge ene getha na president agagituona ati guku maundu maya na maya matiekitwo na ni mo twaugite na ni twereire muingi wa itura ririku na tokumerira gwika it is their right okoro ni kuga ciana ni guthie cukuru tari ungithie ku ni gukora ciana cukuru imwe ciana imwe cia secondary na iriagira nja to ngithi haria gicungo mariagira nja to matire na horo such challenges ri ciagirire kwa addresswo through public na also ndungiuga nduguthie kwaria na thirikari maofici-ini warikia kwaria in public tondu thirikari kwina communications tu kwandika marua ni ugutwara koguo ndukauge ati mundu ucio ndeguthi wa office so hati na advantage ya ukorwa ati MP no athirika katwathika it's all the same niguo raiga ndirauga atiriri wina advantage nene wi opposition okay I see wi mwena uyu ungi wa opposition tondu wa mbere wina avenue nyingi no wi wa thirikari kwahota gukinya handu tuike ni uria kiama kiauga haya mawira ni mararutwo ni oiga ni monete ndo wega gwitikira o mahindiria o mawiho gutire wira iyo ya Kabazi Road ri of course it has been an ongoing project no Siranga tayo yagwetwo ni mheshimiwa Kegwa yo ni fara no tha ici ni kuona machine cikianjia kuruta wira the same thing happened na kiria na kundu gwetwo Mbere North na ikari Ol Kalou tia Kegu ni mamenyete thirikari irenda kindu kuma kuri we nayo ni hinda ni kura ni uka kugeria gwika tu maundu ake njokie mheshimiwa augira ati Ol Kalou ni hotbed opposition na kiamenya atiriri kuma 202 MPs aria macaguritwo 202 twacagurire Muriithi ari thiini wa thirikari 207 tugicagura Karwe ari thiini wa thirikari 2013 kiaro agicagurwo ria mbere TNA ari thirikari-ini 2017 agicagurwo na Jubilee ari thirikari-ini only 2022 ari Jubilee but he got aligned to government ko he is contradicting himself kwa atiriri twagite maendeleo ni gukorwo twi opposition it has been a hotbed of government ko it is
very wrong thaici kwariria andu akara ukamera atiriri ate tutige tuko turore twi broad. There's nothing ona ungeciria unene atia no thiini wa thirikari ni ya Ruto you will not achieve anything. Let's be practical. Nadi kwe umwe wao arathite handu murata wakwa muno murathi handu etagwo Kiganjo rero atiriri no eka wega na nitungira kuhire kura no umenye mau cikario miaka 11 getha ciethe wiathi mieri 8 ithuĩ tũgweterera tuingie na thirikari to 2027 to ino ni atuhenirie akorwo Ruto ndarutite wira miaka iyo enari niki kiu kigutuma gikuheni na maundu maya mothe ti ati ndoi twekire economic forum nini ndari candidate wa UDA 2022 tugithondeka maundu mothe maria tungienda mekwo ni thirikari ya UDA kindu kiria mahitania nakio kia mbere na Rigathi wa Gachagua no ndu Rigathi wa Gachagua athi aka demand akauga atiri ni twereria andu a mau road shiku twereria andu mega dam project shiku iyo ni yari the main reason Rigathi ma fight na mundu gwetwo Ruto ru mubunge ri wa Ol Kalou ri wa ingira tha iciri niki kiwa angira president Ruto aigue kira Rigathi augaga gitiguagwo. Okay, tareke ngurikiria nemu twirite kiama-ini kia DCP ati Ol Kalou ni referendum ya kuria kirima kiri. So that statement kari ironania murahuthira Ol Kalou guceto ngucanio cia ũteti hihi ona muno ti maundu maria mangika Ol Kalou. Thank you. Ni njugire haria mbere mistake nene muno twambire gwika 2022 ni kuingira ngari nene to political parties are vehicles cia gutwara andu either thirikari-ini kana negotiation table. Tuingirire thirikari-ini ya President Ruto na kiama giake riria Rigathi aingatwo ekire consultation. Wide consultation atungatiri athuri a kiama atongoria opinion leaders a murima makimwira the only way to corona hinya witu ta murima ungihota kumenyeka ni go establish kiama gitu niguo DCP yake aiko to gasikiza ground no mugatuthikiriria andu aya marenda atia. Ol Kalou litmus test it's not a litmus test ya kire ati uria twahana kuria mbere ka gutumira andu Ol Kalou no andu opinion rori atiriri andu Ol Kalou ri mungienda mubunge wa nyuri acagurwo na kiama kiriku makauga DCP mutirahuthira Ol Kalou ta DCP kuonania hinya wanyu wa giuteti political mass na mutirenda kuhuthira Ol Kalou ta kanya ga guthomithia President Ruto a lesson. Now if that is true undu ucio gutwika hathara hana atia kurenda Ol Kalou na ndiacokera hao ni mageri ruta this gentleman le na ngoretwo bunge kindu kia mbere maingira makwa guthi konya mucita induction course matingimenya uhora bungo magateta ringi mweri umwe kana iri magithoma aria marugamite anganoni na njamba ingi magereire bunge no mwaka ona ko ni engineer ni de economist rathomire university no ndathi bunge assembly no menya assembly ni replicatura ira nene no mwaka uthi through induction courses magamba guthi gutreino kumenya bunge ikaragwo atia so wedo gatiriro atire ni ndathi nyanjitie wira rigo ndau atirire the time frame no ya 8 months we are the only thing to be realistic nayo ni CDF biro gakora cia financial year ya 2020 2026 2027 that will be practical beshira shiro kashiarea cia rectification no hote ufuatirira farafara cia kera ni kota ufuatirira ta MP no kugate ni ko demand wa mbere budget gakwirikite tugicagurwo to irathire mwaka wa thikaro thira June 30th gwetera supplementary budget igire mieri ingite 3 ina iyo niyo siasa ni ajia this final year ndikona maundu maingi so tutige kuga confine ourselves na kugate we are setting ground the grounds are there guti mundu toy Ol Kalou kia kirendeka na DCP tutirauga ati jumbe wa mbere acagurwo wa DCP and Ol Kalou ni morera in fact it will cement the fact that President Ruto deceived the people of Mulima nema kuga ati ni marwa ni watu ile and it will be a wake up call to the people that are in parliament that are aligned to that position mauga ni ma andu atwathie tukimera tukumekira ABCD
no ndwikitwo andu itu ni arakaru. This is the voice of the people. Ti ateti. It is the people who are demanding. Okay. Tareke he mundu kwenda gucoka agikohe kwenda gucoka no nyende kugweta uhoro wa uguo wa kiama. Okay, kiama ne guka. Hau oria uhoro wa kiama ne guka actually to kiama ne gwire undu. Yes, kiama ne guka na actually ndenda guka nginya ndeto ya nominations. No itanoka ndeto ya nomination. Kiuria kimwe o kuri nyunyu othe turagutuma bunge ya bururi. Ungikorwo ni ugagethurwo ta mubunge wa Kalou kuria gukire nyumba ya iciriro kuria mawatho ma bururi matungagirwo ni undu uriku ucio wiguaga ungithie bunge no uhe uritu muno, yani ta motion iria ungiuga ati nio ungikorwo ugitemania ya mbere? Thank you very much. Ingithie bunge undu umwe watho umwe ingienda ucorrectwo kana to implement ni uhoro wa gwikira hinya kana there are many loose ends uhoro-ini wa devolution na nikio hihi ona maundu maria magirirwo ni gukorwo me devolved mothe matari marika uhoro ucio no nyende kuwikira muno, but also no nyende tuthondeke watho ungi establish a system ya gucompareaga development ya matura tondu toguo ndiratinda ngiuga Nyandarua itu na Ol Kalou itu thutha riu ni kwagirwo ni kugie na commission or a body that continuously monitors development in various areas. Tondu gutari na data riu thina witu for example kuria Ol Kalou no ithuĩ tumenyaga no gutiri maundu mandike, there no records ciandikitwo uhoro wa kurora uria mbeca cia thirikari cia allocatetwo na nikio tariu ona kono no njokerie bwana kama Ngotho uguo umuririe ati kana contest ino ya iroka ati kati referendum na kiuria kiu ni akiurira tondu bado arenda Ol Kalou itu ituike bado no ku andu mathiaga gucindanira ithuĩ tugatigwo ni ithuĩ nyeki ni ithuĩ turaumia ithuĩ andu a Ol Kalou uhoro ucio riu tutirawenda ni tuĩ ni kwari na issue ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na President William Ruto agreement iria mari nacio private ithuĩ tuticiũĩ na ithuĩ tuĩ uria mekanire tutingĩenda kumenya tutingĩenda maundu maria mahitanirie moke ma affect decisions na matua maitu ma Ol Kalou. Okay. Koguo but niguo tuhote gwika maundu macio mangiteithia ku make sure ati gutire area ciratigwo ciina thutha. Okay. Other than mawatho ni kuri mawatho ma affirmative action kana ono ria ringi CDF na funding ya counties ikoragwo improve ithondeketwo ni undu wa kuerera kuria kuhana ta gwithutha no ni tukwenda gukorwo na actual data niguo thirikari na budgeting process ikorwo equitable na gukoragwo kwina data public. Okay. Ati kundu guku ni gutigana thutha na ni kwagirwo ni kuererwo. Okay. Nominations ya kiama kia UDA ni ciari ni cia mweri kenda ni cia Saturday no iroka. Saturday. Your expectation? My expectation, and that is assurance iria tuhetwo ni kiama ni ati cigukorwo cie free and fair na ni twitikitie uguo na ni tukoretwo tugika campaign na campaign cito cia Ol Kalou cia nomination icio cikoretwo ci na thayo. Okay. Na ni gwenda ona gucokeria aya tureka campaign nao tondu rimwe ona misafara itu ni cemanagia ringi ngakorana musafara wakwa ugacemania na uyu na tugakorwo tondu andu acio othe turi a Kalou. Koguo gutire ndigwite mubunge ona umwe urerira andu maundu moru ati ni aramerira haro ni aramerira merimu ni ithuothe turerira andu a Kalou maundu mega na koguo
nä ndä roria tå thiä na mbere na gwä ka kampeni icio cia thayå tondå ithuothe tå rä atongoria kå u Karau koguo gå tikagä na må ndå å ngä insight arå mä rä ri ake against ta rä u kå gä na må ndå rä ngä å rona ta gwä kä ama gä tagä rwo nä gwä ka kampeni kå u kana kwä na andå matagä rwo nä gwä ka kampeni kå u rekei ithuothe tå korwo tå kä menya atä maundu maria turathiururuka tu serve andu aitu a Ol Kalou tutikarehe maundu ma kundu kuraihu Ol Kalou reke tu deal na issues ya Karau tondu undu ucio niguo ithuothe niguo tureranira uguo niguo ingiuga no nomination ti consensus ni nomination okay kiama kia Jubilee nomination nacia ni cia mweri kenda Jumamothi ona sino Jumamothi no he kiurio kuritie mbere nikio tungiamba gucokia sawa tamba gucokia kiurio mbere wa mbere oria ngugite mbere ati kwina challenges cia andu youth koguo motion ya mbere igienda kwamba ku address ni uria tungikorwo na facilities ira target mayuthi maitu mathondekerwo studios kuria counties nigetha makaharness talent ira menayo okay iyo ni motion imwe ingenda muno ikwo nigetha twakire mayuthi maitu okorwo ni studio haria mangi practice ra maundu maria mekaga tari twina mwanake wi mirangi-ini witagwo Moha ni akoretwo akigeria gutrain nginya ciana guthaka nginya taekwondo all over na aramikira street-ini but tungire na handu kana watho urareguratio na uria erekwo no tuhote ku make sure ati andu acio ni mateithika watho ungi ingenda tugerie kwa med kana kuongerera hari andu metagwo single mothers na windows there are so many na no ukorwo ringi crisis imwe ria twina cio guku cia gukorwo na ciana maybe citari na uteithio ni tondu gwi ciana nyingi muno citarauma a complete family ya husband and wife or wives ero mundu ati family yo ndiri ti complete family uria uria unduire witu koragwo ati ni ya muthuri na ki na mutumia so watho ni uriku ungiendekithia haha no nyende twa med okonta ways of fund twethe uria mangiteithika youth fund ciana cia muthemba ucio uria cingikatia cingiteithika nigetha to make sure andu aya ni ma identify within our community na especially windows tondu mostly ugukora muthuri ni orari breadwinner na ni akite nyumba ya ihiga riria angiehera ri mutumia ucio atigagwo na mathina ati ena nyumba ya ihiga ringi akasegregated from the community agakorwo na ndangiteithio nginya nenda matiheagwo nginya ona uteithio uria wagirire ciana ciao ringi ukona ni ciaga thukuru maundu ta macio so okay ndonarikia ndikurikitie okay hari watho ungi ukoragwo ho na ndiuka ni ukoragwo ke enforce uria wagirire no ndithie nduthuthuria wa uyu wa kuga atiriri 30% yarukitwo kuri youth okay people with disability actually we ho ni haria hihi tutoika ni rumagirirwo ri gutire na regulation kana enforcement kana inspection itige gwetagirira ati auditor general ni woka highlight thutha miaka iri ati Nyandarua mutie kirio ikorwo is a continuous process uria tuonaga okorwo ni KEBS ni roka kurora indo iria ciakitwo ni manufacturers okorwo ni tukorwo na andu tacio nigetha tutigirire ati undu ucio ni continuous nigetha mayuthi maithu taria meyugite tacio akanjure metagwo Vanguard mangianjia kaundu ni marahota ku identify na matari na requirements nyingi makaheo wira abotige tutigwe bagothigwe kwegotho ni uranyima kahinda mahinda ndiramahea na uria maigana eka undu kamwe gwenda gukwira tutinari uhoro wa kiama gia kwori ni ndiroka he kiama gia kwiri Kenya begwire nomination ni turi igakorwo Saturday tuli candidate kadha negakorwo kadha na igana currently ni atatu ni atatu na igakorwo also a nomination kuria mashinani na ni ndiroria aikari othe a Ol Kalou aria akiama kia Jubilee na nikio kina ndware ingi muno ku magoka nigetha mathurukanie ithue ucoke umenye mubunge ora rahurukire arari wa Jubilee koguo no tuhoe aikari a Ol Kalou mamiririkane atiriri ni gitio mekite mugathe Uhuru Muigai Kenyatta makimuhe giti kiu ona kwina kihuhokanio ni ona ndetagwo Azimio ni undu wa kurugamana kiama kiu kia Jubilee no tuge
hihi andu aria marenda tigiti wa kiama ne kio kiundu kiria kiratuonia hinya wa kiama tondu UDA ni andu 10 DCP anga ni andu 9 Jubilee ni andu 3 how no the abotige no nyende tobe tuthihe kama ugo to nigetha atwire watho umwe angienda kwendekithia. Thank you. Aitarathi horo wa watho na ni ngukwira niki kwi undu waro ati andu wega to ni munene wa kiama giakwa ati personal differences cia Rigathi na Ruto cia tumire nie njugaga na nima to ni ndakira office iyo akoro mweshimwa Rigathi Gachagua ari Mr. Yesa agire office ni kinyo muthe ni kuregana na maundu mau na nie ndirathikiria nganyitwo ni magigito ciana citũ cia murima ni ciwe maundu maria magereire aria kunda gutume cio ni muthungu ciorotaga mau cie mutitu cikauga ni inyue mwina mathina na muthungu yuti na thina na muthungu oguo no ndeigua haho mundu aragweta kauga ati yari personal difference mundu ucio etagia development ya murima athi nginya twari Meru akauga mau roads ni citurwo munene akarakara akauga sha nayo ni watho moi ningi ngira hau ikuga na ndi amenya matingitikira watho ma ruteitho mahitukio to ni process ya guthondeka watho iguragiro stage ni taringi stage 2 twatha ici bunge ria eho twetekanirie ni bunge controlito ni state taru wa mbere we should abolish sha nyamu ino ni njira ya gu privilege besha cia muingi nituraigua auditor nginya ni arauga gucenjia NHF to sha besha cia tumikire and it never came to solve any problem na bakeri Uhuru Mugathe ekite kindu gia bata gita ulinda mama kauti linda mama ndirari thibitari wa Ol Kalou JM tugitetera ciana 39 ciingeirwo aitumia makaya ciana they are all healthy makaja ku blame governor was not the problem ni menya mwero eretosha andu mameta shaitani that's a very huge problem na nikio turenda Jubilee nigetha linda mama aya ya gatatu ni ngwire umuthe ngiukari ni nyumire Karau to ni kwajika ni ndire mucie Nairobi gatonye ngwire njamba hau ya njira ni ndutaga wira tondu no mwaka ndute ndimwira hau kapteni no pay slip yakwa ndimirorago indo iria nengetwo ngari goke ndutagira wira thirikari turugire kurenga andu ino mbeca cia housing we will abolish thirikari yaroka those are things that we need to abolish no wekiuria augire ndina ihuria ndahepa ngai nora urekire gieko gia kuya mubunge Ol Kalou igari kundu kungi it would have been the same mugikuyu ni amenete mundu we maheni na kunyanagira. President Ruto was live akiuga ati ura ndakahutia deputy wake ati ura arekirwo ni Uhuru was a gentleman arekire ikare wagitanga gogwekire akirekia tamu yake augire ni I'll give my deputy president even rules na ndikamuhutia ndika interfere. You saw what happened. Ino ni chance ya kuonania mugikuyu ni amenete mundu ukunyanagira uri ungi ani ndamaka ndona ha messages nginya riu nyue kuria gwitu ati ni mararengo matirona kameme tene twakia cikarenga ndikwenda kuga ni interference ndikuga ni interference no what would make ati nginya andu kuria gwitu bajandikira ndora ma message yao tutirona ni yarugama tondu we are telling truth to power na gutire kindu kiega you would rather even be forgotten for anything else no kwaria ma ne utumaga mugikuyu atike neo mawitu ati Ruto ni atuhenirie UDA tikiama kingithie kiendio thiine wa murima kogo tithwe twenda kuona ubambe witu ni acio andu aitu agikuyu marauga atiriri we want to teach this people a lesson na bia ni magwita ni majite gwita no ni makonio kana ifande ni raguru. Yes, I don't want to name names hahori. Okay. But mawete mukawa haria Karau gatonye au niko marakoma mathiage maitage jeshi tu makamera 10,000 5,000 he gibande. Engineer ifande no igwete ikiguru we ni ndigwete na well gweciria hihi bwana ngotho no ngitwira kurira tondu ndiendi he can't hear see no evil hear no evil na hatire thina no ndakwira ona aria magatigara ona maheo ki taruwe nomination oria kiama kia DCP ni twari mbere tukihoya mweri kenda tukia nomination itu na tukiandikira ABC tukiuga tuheo all the gazetted
polling center maramenya mangithi gwika muthenya ungi andu aria mangiumira ni andu 5-10 tokia makiuga andu matirakienda marekira muthenya ucio nigetha andu aria makaumbira muthenya wa DCP ri makamena thara wao wene nomination day ciekirwo muthenya umwe niki yo andi kumenya nginya engineer onao ni mareka nomination no ndagikigo nao mena nomination mwezi ucio watumira police station imwe to police station you have to use a gazetted police actually igekwa te ko cio ne muthenya umwe. Thank you. Okay, so you the no nyende gucokia hau andu makaingiraga all the I mean reke ngwire kiama kia Jubilee gikahota gwika nomination tondu only bona fide members aria marugamite kidete na kiama gitu no magaikia kura ya guthurukania andu a Jubilee reke ndikie na kuhe engineer ninguka nguhe engineer ndira gukuhe ndagika 3 urore kamera iyo waririe muikari wa Kalou muikari wa Ol Kalou wodi cito ciothe Rurie Kanjuiri Gorika Kalou Kaimbaga Mirangine nigo cokia ngatho ni undu wa gutwirorera na gututhikiriria ningumuhoya muhe kura ya nomination ya kiama kia UDA niguo nduike munyiti federa hindi ya githurano kinini giki kiroka kia Ol Kalou. Githurano giki kiroka ti general election na ti referendum ya kuthurania ciama ni mutongoria turetha wa gututeithia ku develop constituency itu ya Ol Kalou. Koguo ningumuria murore mutongoria murore mundu murore mibango iria enayo nie ni njugire ndina experience ya miako ya design ya project ciothe bururi wothe nie ndi negotiator mwega ndina ugi wa guikara thi na andu ngamariria na ngamaiguithia. Koguo nie wira uria ndiramuhoya na gitio ni muhe kanya kau thie ngamutetere ndehe maendeleo Ol Kalou. Nie ndirenda muhe gite kiu ndwike mutongoria wanyu githurano giki kiroka ti ithurano cia ciama ti ithurano cia maundu maria mangi giki ni githurano kia gwetha mutongoria ungithondeka Ol Kalou itu ungiturehera foundation njega niguo tucenjie uria guku gwitu guturite kuhana miaka iyo yothe tondu gutikoretwo gugithi wega na riu no kinya twitikanirie uguo tuge tutigwecoka kwi ratha ringi koguo we will not shoot ourselves in the foot again. Tukurie Kalou itu na hamwe na nanie Peter Mugo PM hamwe na inywe tukurie Kalou hamwe turikaraga thi na inywe tukaria tukamenya mathina maitu maria maratu affect tutikwenda riu tukwenda tuthake politics cia Ol Kalou twambe tutigane na maundu ma nanja tudiri na Ol Kalou itu. Thank you. Na ihenya. Okay, thank you muno. Aikari Ol Kalou o niwe engineer Wilson Mwaniki wa Kigwa no nyende kumwirira undu umwe mwathura ta mubunge wanyu na kiama kia Jubilee ni gwenda kumwira ati itura riu ritu ni ngurwirira maundu maria mothe mega mekagwo ni Jubilee na maria magirire makiria moguo undu wigie basari ni tukuheana uria yagirire gukira uria raheanagwo mbere na tweherie andu agatagati-ini makiria mahau mwona mwahe kureo ya giti kia bunge kia Ol Kalou first mwabe muhitukie nomination Saturday no eroka mweri kenda mucoke tondu no ngagikorwo ho irebe-ini ina witikio cio mugetha kiama kiria kina gatutura Wilson Mwaniki Kigwa tondu kiama kiu nigi gukorwo gigitwarithia na mbere miradi iria yothe rekitwo matura mothe ma Ol Kalou kwajia kona ciothe cia Ol Kalou ward ciothe ithano kwina projects ciranjitie na ciothe imwe ni incomplete no makiria moguo twina university irajia nie ni umwe wale ame board members a cukuru na ni ithwe twina mbeca iria ciaheanitwo 100 million na hatire mundu ungi kinyang'anyiro-ini giki ungikorwo akigitira mbeca icio tondu ithwe ni ithwe twatuire itu ati ciana na cukuru na secondary na university ni guikara hamwe
twahota gwikira mundu oke matue itua riria ria kuigata ciana na inyue ni inyue muguteceka na ciana icio 1,000 cithomagira Salient High School ni kaga gwa guthie ngirikia ri no nyende kuga u kiama kia Jubilee kia kinyitirirwo ni mugathe Uhuru Muigai Kenyatta no kihoe muno andu a itura ritu mutigirire no kio giathie na mbere nigetha maundu maria mothe marabangitwo ni Jubilee makarika. Thank you. Ndagika ta igiri. Thank you muno. Aikari Ol Kalou eneo bunge Ol Kalou ni wa mbere ni ngatho ciakwa cia mwanya 2022 mwajagurite muno mukihe namba igiri ndi mucokagiria ngatho rucine katagati wa muthenya ona hwaine tondu mwanjikire wega na nikihoto andu aitu ati namba imwe angikiehera ri namba igiri ni wagu ni gukioya usukani ni ndiramuthaitha ndenyihitie kamwira atiriri mweri kenda yo ni Saturday no Juma no tukaumira mundu wothe registered ta voter thini Ol Kalou police station citu ciothe iria ciku Ol Kalou tucagure njamba ino itago Kamau wa Ngotho nigetha hote kurora maundu mau tugwetira haho wa mbere bursary ni ndagweta ciana ciothe ci cukuru wa day secondary school cikare macukuru aria me boarding tote kumahe bursary wake twari horo wa thitima twakicie micii itu niragia thitima wagatatu twari horo wa security andu aitu ni beef nigetha ithuĩ tũrĩa etheri ithuhota kwĩyethera na wakana ndagweta horo wa university ya Nyandarua ithuĩ tũgũ push atĩ thirikari ĩno ya kutenga nĩ yahota gwĩka ũrĩa yatwĩrĩire na andu aitu ndĩmwĩre ũyũ nĩ mwaka ũrĩa andu othe a mũrĩma marenda gũtwĩrorera ta ciana cia Ol Kalou tonania ati ni ma Mũgĩkũyũ ni mundu utetikagira maheni mundu utetikagira mundu guka agakunyanira mundu uria amunyitiriire ithuĩ ciana cia Ol Kalou twina wira munene na indo cia thirikari cioka icio ni indo cianyu githomo kiria gutari na horo wa capitation mbica icio tatwo capitation healthcare itu ndiraruta wira mbeca icio nicio turoka kuheo cioka mwaore indo icio ni cianyu muririkane ni mweri kenda mweri uyu mucagure Kamau wa Ngotho aria othe me DCP niega othe ametwe na kiama no Kamau wa Ngotho niwe mwega biu ngai amurathime. Thank you. Tugukinyia hau aheshimiwa ndi mucokerie ngatho na ndaigua nominations cianyu ciothe ni Saturday ndikimwendithirie wega muthenya ucio wa Saturday o hamwe na aria angi he undu tanagweta wigie mungano wa ciama kuringana na uria twekire mbere twike kuria Ol Kalou. Gwiciria ni kaundu tungiaria no mahinda maitu matwitikiria tukorwo tugikinya hau kotaretekia tugikinya hau thank you tukwendithirie muthenya mwega orole magukumia tuonane muthenya wa rucio mitambo-ini ya Kameme FM. Thank you. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi tũrakũrehera ũrĩithi kana ũrĩmi wa ngũrwe. List ya ngũrwe kũrĩa ĩna twana nĩ kilo 3 rũcinĩ na 3 hwaĩ-inĩ. Umafu magekĩrwo kilo 3 rũcinĩ makĩanjagia kũrĩa nĩgetha o ũrĩa ararĩa ciana cigathi ciongete. Thikũ ici tugaga ngũrwe to ngũrwe tondũ ũrĩmi wa ngũrwe it is on another level. Toria ciareragwo tene. So number 1 ni makoyaga genetics sauta dume yakwa na guilds dutete farmers choice. Twina campaign ya Poko Power Poko Safi Life Safi turabatara mugunda munene wa eka 10
ona mũndũ na kuota eka nĩ akũhota kũrĩma ngũrũwe. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira ũboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homuka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagira tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahu wa Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV ikĩgera wega thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tukĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhetũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhetũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.